ngatho cia mwanya ni ndu wa guthina mbere guikara na thi ndakena muno ni kuona mheshimiwa Njoroge Kururia ni mheshimiwa MCA wa kuria Ruiru Town ni mitambo-ini na ni wakenio nginya ni muinire wa mwirizi cio gutinagirwo tagwo Anita Angel mundu ngi wakena ni Favor Njoki na ugeithirie 10+ wothe wa mona wona mundu wothe wa 10+ hare hothe ri umwire ni ageithio asante sana ni ndu wa gukoragwo muri shabiki a Inoro rucini hare hothe muri ciuria nyingi cianjitie gutumwo cigie uhoro wa mahindi cigie uhoro wa arthritis murimu wa arthritis na tukomba kuhuthira ndeke 10 cia mbere kumenya arthritis ni kinigetha wa muoto ya arthritis ni kinigetha kana dalili iria wena cio umenye ni ki wena kio tucoke tukuonie na tucoke ciuriria wena cio guku thiini wa studio na thiini wa studio twina ndagitari Charity Mwangi. Charity kuhana atia uhoro waku karibu sana. Thank you. Hara Nairobi Spine no muraruta wira na Gikuyu fiyo no muraruta wira ni haru ni ndihoi karibu sana. Thank you. Na ndagitari Maru ari okuo riu ri tatwiri atiriri arthritis ni undu wa hi mundu tari waigua kiugo arthritis kana turaigua kigwetagwo nginya mikira-ini ya farari arthritis ni ki? Okay, arthritis tuge ni murimo wa marungo kana murimo wa joint. Kaingĩ rĩngĩ andũ nĩ meciragia nĩ kũrĩ arthritis ya mahĩndĩ. Ihĩndĩ rĩtikoragwo na arthritis. Arthritis ĩkoragwo ĩrĩ joint. Harĩa irũngo rĩrĩ. Harĩa irũngo rĩrĩ, harĩa ihĩndĩ na ihĩndĩ cioka cia kuhanĩrĩria kana cia hutania. Joint hakoragwo nĩ kũrĩ tũindo tũngĩ tũkoragwo gatagatĩ wa ihĩndĩ na ihĩndĩ, no nĩ hakoragwo na space ĩkoragwo ĩrĩ ho. Tondũ haha nĩ harĩa hamuvaga. Rĩu nĩ ta haha ũguo inamia kana twara kana iru nĩ kĩndũ giothe kira ni ihĩndĩ ta haha ũguo rĩtingĩgonya. Ũngĩtua kũgonya no ũgonyire haha ũguo kana ũgonye handũ ta haha ũguo. Icio rĩu nĩcio joint. Na icio nĩcio cikoragwo na arthritis. Tondũ rĩa hokaga rĩ tũindo tũrĩa tũkoragwo twĩ gatagatĩ wa ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akorwo nĩ gũkũnjora kũnja iru rĩkorwo gĩkũnja smooth rĩ hagoka hagathira. Koguo ihĩndĩ na ihĩndĩ cikambĩria kũrĩana ũrĩa rĩngĩ cuma ĩngĩrĩana. Ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩa rĩana rĩ ikambĩria kũhana ta cia kumuthana hakagĩa na tũnyamũ tũngĩ twĩtaga osteophyte kana tũhĩndĩ tũngĩ tũkahana ta tũrakũrĩrĩra. Rĩu tũhĩndĩ tũu tũkambĩria gũtheca nyama mũndũ akaigua ruo kana joint space ĩno yoka yathira rĩ mũndũ rĩu ũkona kũgũrũ rĩngĩ nĩ kwa inama kana kũgũrũ gũtiratambũrũka kana gũtirakũnjĩka ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ kũrĩ types kana mĩhĩrĩga ya arthritis ĩkoragwo ta ĩrĩ nĩ kũrĩ rĩu ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo mũno ĩrĩa tũkwarĩrĩria ũmũthĩ ĩtagwo osteoarthritis. Ĩyo nĩ ĩrĩa rĩrĩ rĩu nĩyo twarĩrĩria ũhoro wa joint rĩ ĩgakorwo rĩngĩ nĩ yoka yathira ngirithi nĩ yoka kĩrĩa gĩkoragwo gĩnyitanĩtie magĩtigithũkanĩtie mahĩndĩ mau gĩgathira. Gĩoka gĩthiraga tondũ rĩu nĩ harĩ maguta ma joint nĩ harĩ rĩu ĩyo ngirithi nĩ harĩ kanyamũ kangĩ ka membrane gakoragwo hau gatagatĩ rĩu cioka ciathira rĩ ihĩndĩ na ihĩndĩ cikambĩrĩria kũrĩana. Rĩu ĩtagwo osteoarthritis na kaingĩ ĩrehagwo rĩngĩ nĩ ũkũrũ na ti andũ othe makoragwo marĩa mathiangĩte mĩaka rĩngĩ makoragwo nayo na no yũke angĩkorwo joint ĩyo nĩ ĩrĩ yakorwo na injury rĩngĩ mũndũ nĩ agĩte na accident kana nĩ unĩkĩte rĩu kaingĩ nĩ ĩgoka ihenya gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire. Haya nĩ kũrĩ ĩngĩ tũtakũhutia mũno ĩyo mũkahutia na ndagĩtarĩ Maru ĩtagwo gout. Ĩyo nĩ ĩrĩa rĩngĩ andũ aingĩ arĩa mecokagĩria ngatho mũno mokaga magakorwo nayo rĩngĩ ũkona kĩara kĩrĩa kĩnene nĩ kĩratura kana nĩ kĩraimba kana ũndũ ta ũcio. Ruo mũno. No arthritis ciothe ciĩ ruo. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo rheumatoid arthritis ĩrĩa andũ aingĩ maugaga rĩrĩa mauga atĩ arathire arathimirwo thakame arthritis. Arthritis ĩno ya osteoarthritis ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nyingĩ rĩ ĩyo ndũngĩthiĩ ũthimĩrwo labu kana ũthimĩrwo na thakame wĩrwo arthritis ĩyo ndũrĩ. Ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthimĩrwo labu nĩyo ĩtagwo rheumatoid arthritis nayo nĩ ũkaga ĩkanyita tũ joint tũu tũnini. Rĩu kaingĩ ũkoraga tũ joint tũu twa moko nĩ tuo rĩngĩ tũimbĩte na nĩtuo tũrĩ na ruo. Nĩ kũrĩ ĩyo ĩngĩ ĩtagwo septic arthritis ĩyo nĩ ĩrĩa ĩkoragwo rĩrĩ hena mahira joint-inĩ. Mahira. Ona yo nĩ njũĩ mũkaria na ndagĩtarĩ. Ĩtagwo septic. Koguo arthritis nĩ inya osteo ĩyo ya gũthira thinokio. Wacoka wanjĩra kwĩna ĩyo ya rheumatoid ĩyo nĩ ya gũkũ tu joint. Ndikĩrĩirie mũno gũkũ tu joint-inĩ. Na ĩno ĩngĩ ya mahira ĩtagwo septic arthritis. Nĩ koguo no ĩrĩa mũno common ĩrĩa tũkwarĩria mũthenya mũthenya nĩyo osteoarthritis. Ĩhutagia mahĩndĩ marĩkũ joints irĩkũ cia? Kaingĩ ĩhutagia mahĩndĩ marĩa manene. Koguo kaingĩ ĩhutagia iru na nĩ ĩhutagia haha hip-inĩ no nĩ thiaga ĩgathiĩ nginya mũgongo. Na ĩgathiĩ ciande na ciande nĩ ĩhutagia mũno. Na ũracokera njĩra mũgongo ĩkoragwo tũmahĩndĩ tũnini kuma haha thĩ nginya ngingo. Na rĩu ona ĩyo rĩ kũrĩ handũ hakinyaga rĩu ũkona natuo nĩ twambĩrĩria kũrĩana. Na nĩ kũrĩ ũtiganu wa gũturwo nĩ mahĩndĩ na gũturwo nĩ mũgongo? Tugaga gũturwo nĩ mũgongo rĩu mũndũ agĩturwo rĩngĩ ndamenyaga kana nĩ mahĩndĩ maratura kana nĩ nyama iratura kana rĩngĩ mũndũ araturwo nĩ ũndũ wa disc no rĩu rĩ mũgongo rĩ gũturwo nĩ mũgongo rĩ nĩ kũrĩ causes ta
ta 10. Koguo no nĩ ũndũ tofauti. Nĩ ũndũ tofauti, rĩu arthritis ĩrĩ ĩmwe yaguo. Wakamĩra tũthite harĩa nĩgetha ũtuonie ũhoro ũcio wa ihĩndĩ na kĩna mathĩna ma mahĩndĩ mau mena thĩna rĩ, kabe tuhe mwĩroreri kanya tondũ acokire kũmenya atĩrĩrĩ no njikare handĩtwo rĩ njũĩ kũria ciũria ũrĩa wothe ingĩhota no mathĩna nĩ tofauti. Mathina marĩa mekuo andũ nĩ tofauti. Wata kũigua yaraturwo nĩ haha, yaraturwo nĩ haha. Ketũgerie gũcokia ciũria nyingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka. Nĩ njokete gũturwo nĩ iru na kũganda ciara cia moko ndĩ toro.